Akeria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ oire kanya kau kwĩhũrĩra ndebe, akiuga thirikari ya Jubilee no ĩngĩhota kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ hamwe na ũthii wa na mbere. Uhuru nĩ oririe Akenya gwĩthema kumana na atongoria arĩa wĩra wao nĩ kũhunjia njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Indeed, as we enter the election season, we must remember that violence and discord has always been at the expense of the worker. They have led to layoffs, lack of investment and suffering. Uhuru akiheana ngerekano na mabũrũri ma Asia marĩa maingĩ mamo marĩ thutha wa Kenya harĩ ũtonga wa bũrũri mĩaka 50 mĩhĩtũku, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ makũrĩte na njĩra nene kumana na gũkorwo maigĩte thayũ. We have built a good foundation to transform our country, and in the last 4 years we have laid the necessary foundation for a rapid upward rise. Tunataka kuendelea namna hiyo mkitupatia nafasi. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩire ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA nĩ ũndũ wa kũgayana mawĩra nginyagia marĩa matarĩ gatiba-inĩ ya bũrũri. Power is not for the sharing of the elite. It is for the empowerment of every citizen of our great Republic of Kenya. And it is not the sharing of positions that will change Kenya. It is the creation of millions of jobs for our young people that will change the great Republic of Kenya. Turisho cia ithurano mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra Kotu Francis Atwoli nĩ agaithĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee ciatabanĩirio na njĩra ya ũma na waragania. Tunataka hapa Nairobi, ukiwa mtu wa Kidero, ukiwa mtu wa Michael Sonko, ukiwa mtu wa kijana yangu Sakaja, mufanye uchaguzi wa amani. We want peaceful elections. Now, the basis, mwanzo your excellency, ya peaceful elections inaanzia kwa nominations. Atongoria angĩ arĩa maririe hĩndĩ ya mambura maya nĩ gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero na Senator Mike Mbuvi Sonko ũrĩa wamũkĩrĩirwo na njĩra ya mwanya makĩria nĩ mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mambura macio. Hiyo ni huduma ambayo inazalisha kiwanda kipya. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.